Ngatho nyingĩ mũno mũroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kĩratho, tũkĩrehagĩra twĩna Wangeci wa Kariũki o rũcinĩ o rũcinĩ kuma rĩrĩa riũa rĩrathire nginyagia rĩrĩa ime rĩrĩitĩka. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Lari, gĩcagi gĩtagwo Karatina, na mũmbunge wa Lari in the area. Yes, bro. Good morning, sir. Kwegera Karatina. Niĩ ndĩ mwega, gwitũ nĩ kwega. Nĩ ũrokire? Ĩ, nĩ ndokire ĩ. Kana ũraire kawanga ware? Kawangware uma inako. Mũndũ ũroiga karaire broti. O hĩndĩ woka no ũkara mĩnyonyo. Nĩkĩo gĩcagi gitũ rĩu kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie Nairobi. Rĩrĩa twĩ Nairobi tũkomaga Kawangware. Nĩguo tũkuhĩrĩirie. Mũndũ no ũroiga karaire mũciĩ karaire broti. Kana wewe Nairobi ũraratũ Gĩthũrai. We ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ kĩrĩa ũgĩthiĩ Kambũrũ na kũrĩa Nyandũ mũgeraga gĩa Gĩthũrai. Ĩ, tondũ ĩno ĩngĩ mũtikĩrĩ mũrathondeka. Niĩ ngeraga ya Kawangware. Rĩu koguo ndĩ Nairobi ngomaga Kawangware. Ĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru. No heho, no akĩigua kĩbiũ ũrĩa kĩhana. Ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme TV handũ hothe arũma. Ndĩmwĩre Ngai agocwo, Ngai akumio. Nĩ wega mũno rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tondũ nĩ tuokĩra twĩna kĩheo kĩa muoyo. Na njuge no tũragĩthiĩ o wega, bũrũri no ũrathiĩ o wega, na Ngai arĩ o gĩtĩinĩ. Bũrũri no ũrathiĩ wega mwecimua, no hau nĩ tũgũkinya. Mweri 30 nĩguo waugire. Twarĩ haha nawe last week. Mweri 30, mweri 30, mweri wenana. Ũguo nĩguo diary niĩ na mũndũ nyinyi wa president, His Excellency the Deputy President, tũbangĩte gũkahingũra bara ya Moi. Ũcio nĩ mũthenya wa kana. Nĩ mũthenya wa kana. Ndathiĩ obici gwake, ndauma haha ndamba gũthiĩ gwake. Tũgũthiĩ tũgathondeke program ya mũthenya ũcio. Rĩu no ũkĩmenye nĩ gũkoragwo rĩngĩ maũndũ nĩ macenjagia, kũngĩkorwo na kĩũndũ gĩgũcenjia. Ta rĩu president nĩ egũkorwo enja thikũ ta inya mfululizo. Nĩ ũndũ arathiĩ Amerika thikũ igĩrĩ. No wa kana agakorwo gũkũ tondũ Theresa May e gũkũ mũthenya wa kana. Arathiĩ Amerika thikũ igĩrĩ, oke wa gatatũ, monane na Theresa May. Wa gatatũ hwaĩ-inĩ ngwĩciria nĩ agakũra athiĩ China. Kwĩna conference ĩrĩa ĩtagwo ya kĩ? Ĩyo nĩ ya wa gatano. Nĩ ya wa gatano. Agĩthiĩ rĩ? No agĩthire, twagĩthire Thursday hwaĩ-inĩ. Anyway rĩ, ũrauga unless gũke ũndũ. Unless gũke ũndũ, diary nĩ twandĩkĩte. Mũthenya ũcio nĩguo. Aya. Mũndũ wothe wĩ kũrĩa gĩcigo mbunge bara ĩkahingũrĩrwo kũ? Bara tukamba rũcinĩ tukamba kũ launch strategic plan kũrĩa Kimende High School ya Harari. Kuma hau nĩ tũgathiĩ Harambee kũrĩa gũgwĩtwo Kirenga Girls Secondary School, nĩ tũgeka Harambee. Kuma hau twarĩkia gwĩka Harambee nĩ tũgathiĩ tũhingũrĩre bara Kaguĩ taũni, na tũthiĩ tũhingũrĩre bara Gĩthũngũri harĩa kona junction-inĩ. Twetereire mũno ũndũ ũcio. Twetereire ũndũ ũcio ũrĩa ũtarĩ. Ona no ngene mũno ingĩona ũndũ ũcio nĩ wacoka na thutha. Rĩu ngorwo rĩu ndĩrateng'erania na andũ a tũtinga na kwandĩka anake aitũ mawĩra. Bara ĩyo gĩakwa ndĩrenda twandĩke anake aitũ mawĩra, anake kuma 300. Wĩra ũkĩrutwo no nginya wĩra wothe, bara ĩyo waigua nĩ labor based, no nginya wĩra wothe tũkandĩka anake o a gĩcagi o gĩcagi o gĩcagi. Kuma Kimende tũke Kamba, tũthiĩ nginya harĩa Gatamaiyu twandĩke anake, tũthiĩ nginya Kamahĩndũ twandĩke anake, tũikũrũke Kaguĩ twandĩke anake, tũikũrũke Kahurũka twandĩke anake, tũthiĩ ũguo nginya Kahũnĩra nginya Gĩthũngũri onakuo kwandĩkwo anake a itũũra rĩu. Tondũ ĩyo noyo benefit. Mĩeri ĩyo 12 kana mĩeri 9 ĩgwakwo bara ĩyo, tũkorwo atĩ andũ a gwitũ andũ kuma 500 nĩ mona rũboti. Ĩ, tondũ tũngĩkona Mũcaina akĩhũra koroga wate kura. Ti Mũcaina ahetwo bara icio cia World Bank, icio cia donor, nao makoragwo mena watho mũingĩ mũno. Mendaga kũhe contract aya nini a gũkũ bũrũri, makagayanio icunjĩ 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 nĩgetha tũthondeke indo. Nĩgetha tũthondeke. Ũguo nĩ nyendaga ũguo, no rĩmwe na rĩmwe rĩ, no tũthũraga ũguo tondũ naguo waki wa bara wa naihenya, na rĩmwe nĩ tuonaga Mũcaina tũkamenya bara nĩ yakwo wega. Hau naho. Tondũ na kĩu no kĩũndũ kĩngĩ. Rĩu auga atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na gĩcunjĩ kĩa 94 kĩa Akenya, harĩ igana kĩa Akenya, kĩrĩ na mwĩhoko atĩ makinya marĩa thirikari ĩratacũkia itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ngukumio rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa Akenya gĩkĩonania mwĩhoko na ngeithi cia tarĩki mweri 9 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, ĩyo ya handshake. Gatagatĩ ga President Kenyatta na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack, kũrĩa itũmi cia thayũ, mũng'ethanĩro na thirikari kũrutithania wĩra hamwe na mbara ya ngukumio arĩ itũmi nene cia mwĩhoko ũyũ. Ndũgũkĩigua korwo handũ akĩrĩ na mwĩhoko 84% rĩ, bũrũri ũragĩthiĩ ũru kana wega? Nĩ ndĩmũrenda kwanjĩrĩria kwete tũgũkinya hau. Mũtũire ũhoro wa Ũrĩthiĩte wega. Ũrĩthiĩte biũ wega. Mwaka ũyũ Akenya nĩ monanĩtie wĩtĩkio wao na Nĩkĩo mwerekero mũrenda ũrĩa gũtwenderia njamba ĩngĩ haha? bũrũri ũrorete. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack ũrũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Africog, gĩcunjĩ kĩa 94 harĩ igana kĩa Akenya nĩ kĩranyita mbaru kũnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango kwa arĩa marakuruhanio na ciĩko cia ngukumio. 2017 it changed for us. Maisha ilikuwa ngumu, so 27% then mentioned high cost of living, but corruption was still one of the top 5 issues. 2018 May, we were thinking of unemployment, high cost of living, corruption was the 4th top issue of concern for us. Come August, just 1 month later, we're still very unhappy about unemployment, but look at corruption just creeping back in. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũhithũrĩte gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa Kenya nĩ kĩrakenera ngeithi gatagatĩ ka President Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana kĩa Kenya gĩtaiganĩire na ngeithi ici nĩ itũmi cia gũkorwo magĩciria ti ciama irĩ cia kwĩguna o ene na gũkorwo ciarongoreirio kũnina hinya mũng'ethanĩro. No na kũrĩ ũguo, Akenya nĩ marĩrĩte kuongereka gwa ciĩko cia ngukumio, wagi wa mawĩra, kwambatĩra kwa ikĩro cia mũtũrĩre, kũhaũka kwa ũgitĩri, ikĩro cia gĩthomo ũndũ ũmwe na ũnyihu wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere arĩ imwe cia indo iria ithiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria. Nayo kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ndĩnatigĩrĩrwo, gĩcunjĩ kĩa 53 kĩa Akenya makĩendekithia kũbunjwo gwa kamĩtĩ ĩyo, gĩcunjĩ kĩa 51 gĩkĩnyita mbaru gũtiga wĩra kwa makamishna atatũ mweri-inĩ wena mwaka ũyũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 45 gĩkĩonania kwaga kwĩhoka kamĩtĩ ĩno kũruta wĩra wayo. So as they return back to office, to take back their offices after missing in action for almost 3 months, they should know that majority of Kenyans supported their resignation. 51% didn't want them there. Were happy that they were gone. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 39.9 kĩa Kenya kĩrĩ na wĩtĩkio na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta ona thengia wa gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana gĩkĩonania kwaga kwĩhoka wabici ĩno. Kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio ĩgĩũka namba 2 na gĩcunjĩ kĩa 29.3 kĩa Kenya makĩonania wĩtĩkio na kamĩtĩ ĩyo kũruta wĩra wayo. Macio magĩthiaga na mbere, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ ahete kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania thikũ 7 kũrekereria riboti ya ũthuthuria ũrĩa yatabanagia ĩkĩmũkuruhania na ngukumio ya ciringi milioni 798 ngukumio-inĩ ya mbere ya NYS. Marũa-inĩ make kũrĩ kamĩtĩ ĩno, mawakiri make maugĩte gũcerithĩrio kwa riboti kumana na ũthuthuria ũrĩa kamĩtĩ ĩno yatabanagia kũrũmĩrĩra ũira wa Josephine Kabura nĩ ũcũngĩrĩirie kĩgirĩko na mĩnyamaro mĩingĩ kũrĩ ũrĩa tũrũgamĩrĩire, na gũkĩrĩ ũguo tũroria kũrekerio kwa riboti ĩno thĩinĩ wa thikũ 7. Marũa maya magĩtũmwo thutha wa riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Ipsos Synovate kũgweta Waigũrũ arĩ mũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa Kenya arĩ mungumania makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi. Ĩyo nayo nĩ opinion poll ĩngĩ na nĩ ĩrangenia nĩ tondũ tũrĩ o haha na ecimiwa o arĩa mahũrire ĩyo ĩngĩ makiuga yarĩ mĩnyonyo na andũ acio nĩ mahĩtirie mũno nĩ kuga atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũringana na ũrĩa andũ marauga thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ nĩwe mungumania mũno. In fact ona gavana wa kũrĩa Kirinyaga Anne Mũmbi wa Waigũrũ nĩ augĩte atĩ nĩ egũtwara kambuni ya Ipsos Synovate nĩ ekũmĩtwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũhaka ndoro. No rĩu rĩ, kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ we wĩna mwĩhoko na ũrĩa bũrũri ũrona ũgĩthiĩ na mbere, na ngũririkania atĩrĩrĩ, o kiumia gĩkĩ tũtanathiĩ mũno, ũmũthĩ nĩ mweri 27, tũtanathiĩ mũno maguta nĩ megũkorwo makĩongererwo bei nĩ tondũ nĩ marahũrwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Nĩ ũkuona ta bũrũri mwerekera wa bũrũri we ũragũkenia ĩ, kana nĩ ũkuona ta tũrorete in the wrong direction? Na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ngayũkano ĩrĩa ĩratuĩka ĩkuo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. No reke twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ĩno opinion poll ĩno ya andũ megwĩtwo Infotrack. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ ũkuona ta bũrũri ũrorete in the right direction? Nĩ ũkuona ta tũrathiĩ mwerekera ũrĩa wagĩrĩire kana nĩ gũte tũrate? Reke twanjĩrĩrie nawe bwana ndagĩtarĩ. Andũ 94% mangĩkorwo magĩtĩkia atĩ mbara ya ungumania nĩ njega na nĩ ĩrathiĩ na mbere, ũguo nĩ kuonania atĩ thĩiniĩ andũ bũrũri-inĩ metĩkĩtie kwĩna ungumania, na thaa iria andũ metĩkĩtie kwĩna ungumania na nĩkĩo wagĩrĩire kũrũa naguo thĩiniĩ wa meciria macio Ũngĩrora correlation nĩ gũkoragwo na nĩkĩo KRA ĩtarahiti target ya ciacio, tondũ mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara na kũrĩha igoti nĩ aretĩkia mbeca ciakwa citiratũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo warora wĩtĩkanio ũcio wa kwĩna ungumania, yes, mbara ya ungumania, koguo kwĩna ungumania. Then warora mwena ũyũ ũngĩ wa bũrũri, KRA ndĩrahota kũrogota magoti ma kũigana nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Multiply effect ĩyo ĩgoka, bũrũri no mũhaka atongoria mathiĩ na mbere gwetha rũni marehe thĩinĩ wa bũrũri, na rũni ruoka no mũhaka gwethwo mbeca nyingĩ nĩgetha maguta na mbeca icio cigwethwo thĩinĩ wa magoti. Koguo complication ĩno yothe tũngĩaga gũikara thĩ tambe twĩrore nĩkũ tũrorete. Infotrack na Ipsos Synovate maũndũ ma mothe ĩrauga, ona macio ũrauga heshimiwa kũhũra siasa maũndũ mothe ama research nĩkĩo gĩtagwo Dr. Karanja. Nĩ gũkora atĩ he hĩndĩ thaa ici mũkuga mũndũ nĩ arerwo nĩ nĩkĩ amenyekana, ũngĩkorwo rate yaku ĩ igũrũ ĩ thĩinĩ wa wega kana ũru, twathi mwena wa kũmenyeka thĩinĩ wa marketing ũkoragwo ũmenyekanĩte mũno makĩria. Koguo gwoka hĩndĩ ya gĩthurano ũngĩgathiĩ tu uge nĩ njoherwo na nĩ ndacokia mothe niĩ, okorwo nĩguo mũraugaga rĩu nĩ ndahera, mũndũ ũcio akoragwo e mbere haraihu mũno. Koguo strategy iria cirathakwo haha nginya arĩa marerwo thaa ingĩ ona mũndũ nĩ asponsaga ũndũ mũru thĩinĩ wa ũteti nĩgetha ũke harĩ igũrũ, arabu ũcoke ũgakora mũndũ ũcio araikara thĩinĩ wa TV for free. Ũrageria kuga Millicent Omanga nĩwe ũratũmĩte gastori karĩa kararĩ thĩinĩ wa Standard? Ndauga ũngĩkona kaũndũ gagĩthiĩ nĩ ĩtagwo strategy, na nĩmo maũndũ marĩa tũthomithagia andũ. Ũrenda gũikara harĩa mbere rĩu TV, ta rĩu ũcio ũrauga ũhoro wa Millicent Omanga angĩheo ndanarĩhio ona ciringi, na mũndũ angĩkua arĩhagio kanyamũ kanini mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩkĩrwo front page ndũkoragwo ũrĩhĩtio, ũkoragwo nĩ story ĩra trend mũno. Koguo ũgũkora maũndũ ma ũrona bũrũri warora thĩinĩ wa research makauga ungumania wĩ igũrũ mena effects, na nĩkĩo waria ũhoro wa maguta kuongererwo bei na indo cigũkorwo cithiĩte ciongereirwo. No ningĩ nĩ rĩrĩa tũkũiguana ta bũrũri maũndũ mangĩ tũtige, nĩgetha na ithuĩ tũtige gũthiĩ tũgĩthĩnĩkaga mũno thĩinĩ wa magoti. Otherwise magoti rĩ twĩharĩrie kũrĩha. Ikonya niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, niĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega ũngĩnjũria, na nĩ tũgerete njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga ũigue rĩngĩ ithuĩ ateti tũkĩrehe thĩna ũhoro wa opinion polls ici nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe, gũtirĩ opinion poll nene gũkĩra mũteti. Ithuĩ tũkora andũ macinani, ithuĩ tũmenyaga ũhoro ũrĩa wa ma na ũrĩa wa maheni. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe ũhoro wa rari rĩu wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mburu haha. Rĩu kũhingũra kwagĩa na andũ moka maiga atĩ deputy president ahana Waigũrũ ahana, ithuĩ twarora macinani twathikĩrĩria andũ aitũ macinani tũkamenya ũhoro ũcio nĩ wa maheni tondũ tiguo kũhana. Rĩu ũyũ ũngĩ na ĩno ĩngĩ nayo ĩraiga atĩ ũhoro wa handshake nĩ ũrehete ũiguithanio na ũkarehe development na maũndũ mangĩ, no tũkwĩre ũhoro ũcio nĩ wa ma tondũ twĩ macinani. Rĩu koguo ũkamenyaga opinion poll ya mbere ũkamba gwĩka na ithuĩ, ithuĩ tũkoragwo kũrĩa andũ-inĩ. Na ndĩreciria no menye ateti no andũ arĩa me maheni mũno marĩa maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo nĩguo we ũrenda gwĩciria. Nĩ ũhoro wa ma, no that is the truth. Nĩ promises cigana, nĩ promises cigana atĩrĩrĩ Ikonya, nĩ promises cigana iheanagwo nĩ ateti na maticokaga gũcokorwo magĩka atĩ magĩ fulfill. Macio ti maheni. Ndĩrakwĩra Macio nĩ maheni kana ti maheni? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ithuĩ twĩkĩraga mwĩhoko thĩinĩ wa andũ. Ũkamenya ũhoro wa tiganu wa maheni na gwĩkĩra mwĩhoko thĩinĩ wa andũ. Ũngĩikara ũgĩkĩraga andũ mwĩhoko ũkamera barabara ĩno no tũgathondeka, gũti kũmahenia, nĩ kũmera atĩrĩrĩ harĩa indo ikonekera mũmenye no tũgathondeka bara ĩrĩkũ. No gũikara ũgĩkĩraga andũ mwĩhoko ti kũherania tũheranagia. Mheshimiwa, njuge ũhoro wa research ici cirekwo. Ta rĩu nĩ harokire ĩyo ya kuga Kenya twĩna mwĩhoko mũingĩ mũno, Kenya twĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ na mbere mũno nĩ ũndũ wa handshake. Ngauga ũguo nĩ ma, no mũndũ ũrĩa akĩrehe riboti ĩyo rĩ nĩkĩ arendaga kwendia, tondũ no nginya ũrore aim ya mũndũ ũrĩa ĩno nĩkĩ ĩrageria kwendia kũringana nawe. Ũguo ĩno ĩrageria kwendia Raila na handshake, ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrarĩ ya kũhũra Ruto, na tondũ ciothe cierekeire harĩa ha 2022. He who pays the piper. He who pays the piper. Rĩu ũyũ ũrĩ ona rĩu he rĩu ararehe atĩ rĩu tiga nĩ Raila wokire agĩka handshake rĩu na Uhuru, rĩu bũrũri wĩna hope nene mũno. Rĩu arenda kuonania atĩ rĩu mũrengo ũcio rĩu nĩguo guo nĩguo ma nĩ atĩ twĩna mwĩhoko mwega na twĩna thayũ bũrũri na nĩ tũrenda thayũ bũrũri, na bũrũri ũyũ nĩ ũrenda thayũ. No rĩu ĩno yugĩte andũ 9 harĩ 10 marauga bũrũri nĩ ũrorete direction ĩrĩa njega. Direction ĩrĩa njega. No nĩwona rĩu maheire mũrengo ũrĩkũ? Nyamũ ĩno nĩ ndĩramĩonete na ndĩrona nginya ciũria gwĩciria hararĩ na ciũria ta inya ũguo kana ithano. Direction njega rĩ, na gũkũ ningĩ nĩ mũrauga corruption nĩ nene mũno rĩ, maũndũ mau nĩ marahuhana ta mataratwarana wega. Nĩ tũhũrane na corruption, tũtindĩke big four, tuone nĩ cianjia kũruta wĩra, tuone manyũmba nĩ manjia gwakwo, tuone andũ othe rĩu manjia kũheo NHIF card, tuone atĩ twathiĩ thibitarĩ nĩ ũraturitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tuone big four nĩ gĩtwaragia ũhoro wayo. Hena ũgima wa mwĩrĩ, hena nyũmba, hena ũrĩmi, tuone twanjia kũhũna nda, tondũ tũtangĩhũna nda hau niĩ nĩ ngũkwĩra rĩu na kwĩna manufacturing kũrĩa twerekeire. Opinion poll, opinion mono wanatũgana na igana. Sorry, opinion poll we mĩaka ĩrĩa niĩ yothe ndĩ nayo rĩu nginyanagia na haha nginyĩte ĩ nĩ tũthiĩ twatũngana nao. Ona ndirĩ mũrata wakwa marĩ matũngana nao. No ĩyo narrative na nĩ ndĩraiguire ona Jane Kĩhara mwecimu wa kũrĩa Naivasha akĩgeria gũtindĩka narrative ĩyo rĩ. Narrative ĩyo nĩ ĩrateithĩrĩria mũndũ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa tũgatiga he mũndũ wĩna mĩaka 60 ũmũthĩ na ndarĩ ona snow. Ũguo nĩ kuga gũti snow waga. See what I'm trying to tell you ni atĩrĩrĩ, nĩ twĩ bũrũri ũyũ na nĩ tũramenya maũndũ na nĩ tũĩ wega biũ nyamũ icio na ũrĩa tũrĩa twaiga he who pays the piper calls the tune. Ũngĩkona opinion poll yaima ũkamenya he ũndũ ĩrenda gũtindĩkĩrĩria, he mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩhire ũhoro ũrĩa nĩgetha tindĩkĩrĩrie mwena mũna. Na ngwĩciria nĩ tũkwenda tũcoke harĩa mbunge yaragia ũhoro wa andũ aya opinion poll. Nĩ tũrabatara kũgathĩka mawatho maiganu ma gũtigĩrĩra atĩ opinion poll icio nĩ ciekwo na njĩra na nĩ ciahota gwĩkwo atĩrĩrĩ. Mawatho ta marĩkũ? Mawatho ta mothe cirĩkagwo na tũkagĩa na rĩrĩ na audit njega atĩ andũ aya othe marerwo moririo ĩ nĩ andũ tũngĩ verify nao. You know, do they have a record ya andũ arĩa moririe? You know, we need to have handũ mangiuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ mũrandauti twarĩ kũna tũkĩũria mũndũ wĩtagwo ng'ania ũguo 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 mũndũ mothe. No rĩu twĩragwo atĩ nĩ moririe andũ ũtamenyaga nĩ ao moririo. But the truth is nyamũ ici nyingĩ cikoragwo cithirĩkĩrĩirie rĩrĩa mbũrũ bũrũri ũyũ tũgakorwo tũgĩtĩkania na maũndũ mangĩ. Research niguo tugakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Oguo ũria wega mũno rĩu tondũ mũndũ nĩ aciarĩirwo Kenya agĩkũrĩra Kenya ndarĩ ona snow rĩ, nĩ kuga thĩ ndĩkoragwo na snow. Na ũgakora no mũhaka tũgakoragwo tũkĩyũria na thĩinĩ wa ũtongoria, na nĩngwenda atongoria othe a bũrũri ũyũ na mũkenya akĩyũragia ũkarũgamaga thaa ingĩ onawe ũkahota nĩgetha ũkorwo na ũthii wa na mbere. Nĩ wega thaa ingĩ ũgakorwo na mũndũ ũngĩ ũrakwĩra ũrĩa we ũteyũĩ na ũrĩa ũtarenda kũigua. Tondũ haha ngerekano ĩrĩa ona panelist arĩa twĩnao haha nĩ maũndũ mũraria ta mũrĩhĩtwo nĩ ũndũ mũrorie ũhoro mwena ũngĩ. Mũndũ ũcio nake rĩ, we ũrutaga wĩra wa ũteti nake arutaga wĩra wa research, ndarĩ na connection na kĩ na kĩ, na no maũndũ marĩa ona niĩ ndutaga wa research. Ũkaruta ũkathiĩ ũkoria mũndũ kĩũria nĩ gĩkĩ, ũguo woria ciũria ciroririo, mũndũ ũcio akauga niĩ ũũ nĩguo njũĩ na kĩũria, na nĩguo ndakwĩra thaa ici ũngĩnengera polls icio igĩrĩ ndĩcioe ndĩciĩkĩre kompiuta-inĩ hena ũrĩa cikũnengera na cikuonereria bũrũri ũrĩa maũndũ marĩa magekĩka mbere mĩaka 10 mokĩte. Koguo tũtigage kugaga atĩrĩrĩ atĩ opinion polish nĩ njũru kana nĩ kĩ, tondũ kwĩ mũrengo ũrĩa we wĩkinyĩire. Aca, maũndũ mangĩ tũkauga ũteti nĩ mwega na tũhũrei ũteti, na haha tũri haha kĩrĩa results icio mĩro ũũ rĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa? Tweyũria ũguo ta atongoria rĩ, koguo rĩ mwagire kũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũraugire haha ũũ rĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ta rĩu Trump haha rĩ arauga 53 disapproval rating. Trump ndagĩrĩire kuga atĩ haha no arĩhwo, agĩrĩire kũikara na kamĩtĩ yake oria atĩrĩrĩ haha tondũ nderwo disapproved 53% na nĩ research ya US rĩ, nĩkĩ itarekera andũ? Agecokera nĩgetha akahota kwĩra, akaruta press conference akauga nĩ ndaigua ũhoro wanyu rĩu haha rũĩ rũkũrora ũũ nĩgetha ona inyuĩ mũkene wĩra ũrĩa mwaheire. To inyuothe mũroragĩra tũroranwo research ĩno ĩkĩrutĩte maoni ũrĩa ona ithuĩ tũretĩkĩra atĩ Akenya mena mwĩhoko mũingĩ mũno na bũrũri nĩ ũrathiĩ. No rĩu inyuĩ mũrarora mheshimiwa, inyuĩ mũrarora mwena ũrĩa research ĩno ĩrarĩrĩria maũndũ mega. For instance ũkauga atĩ bũrũri ũrorete direction ĩrĩa njega andũ 9 harĩ 10, no guoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, by the way o kambuni ici ĩmwe yacio ĩgoka ĩkauga atĩrĩrĩ kũringana na meciria ma Akenya rĩ na ũrĩa Akenya arĩa twarĩtie nao rĩ, na magakwĩra twarĩtie na Akenya 2,200 na Akenya aya maumĩte kaunti cigana ũna, na andũ arĩa twaririe, tondũ hena scientific method, hena ũngĩthiĩ kwĩ record ciao nĩ ũgũthiĩ wonio methodology ĩrĩa mahũthĩrire. Twacoka tuoka twauga twaingĩria siasa tukauga nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩhĩte rĩ, ithuĩ enyewe nĩ tũreteithia. Botige ikonya mheshimiwa, botige ikonya ngwenda kũmũsupport handũ hanini haha njuge atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana especially hingo ya ithurano twanona opinion poll ciraria ũhoro wa ũndũ ũmwe na igakorwo na variation nene mũno. Atĩ ũyũ nĩ agacinda gĩthurano agekĩrwo 57%, ĩyo no ĩnjĩka igatĩrĩ ena 41%. Na ciothe iroria bũrũri ũyũ na ciroria Kenyans arĩa amwe. Koguo rĩu no nginya tũbatiĩ gwĩka atĩ kũmenya atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa especially hingo ya ithurano nĩguo opinion polls ciothe makorwo makĩruta wĩra at the same time, but ici magoka na riboti o matũmĩrĩte scientific method icio na no Kenyans moririo ciravarĩ na kũndũ kũnene mũno. Ndikwenda hau no reke ngucokerie na riu bũrũri ũyũ rĩrĩa tũretĩkĩra. Nyitĩrĩra point. Na mbere researcher, rĩu researcher nĩahutirio. Botige tuwe thimũ, botige tuwe thimũ. Tuthi na mbere. Wewe na mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrorete in the right direction na nĩ ũkuona ta andũ arĩa mareka research ici na opinion poll ici marĩhĩtwo. Gatwaranĩrie na thimũ. Kameme TV, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Ũrathi na mũndũ wĩtagwo Ngondi wa Mbica kuma Nyagĩthũci Gĩcũgũ. Gĩcũgũ. Ngondi wa Mbica. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Rĩu niĩ ngwendaga kuga bũrũri ũtĩrathiĩ wega ĩ. Ndũrathiĩ wega? Bũrũri ũtĩrathiĩ wega. Tondũ rĩu tũreciragia andũ arĩa angĩ nĩmo mungumania. Na rĩu tondũ MP nĩ maroya 10,000 rĩ. Na nĩmo twĩciragia makorwo mena mwĩhoko kwĩmo rĩ, nĩmo mekũrora arĩa marungumania rĩ. Ũrona bũrũri tororete angĩkorwo ma MP na Senate nĩmo matuĩka nĩmo mena ungumania. Haya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa comment ĩyo yaku. Sawa. Geithia mũno andũ a Gĩcũgũ, asante sana. No twĩke opinion haha oro rĩu narua narua. Kameme TV, Kameme TV, hello. Ndogo. Munyere kuhana atia? Ĩĩ ndi ũcio. Gũtirĩ na ũru ũhoro waku? Ĩĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ingĩra ndereti-inĩ baba. Nyingĩra kuo teke teke. Ehe. Andũ mangĩithĩrie mambĩrĩrio nĩ ikonya hau. Twageithĩka. Aya, rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ndũng'ũ witũ rĩ. Yes sir. Niĩ njuge atĩrĩrĩ wakwa. Tũtigatagũra maya Infotrak. Tũtikarora atĩ maũndũ maya mothe mothuthuria marĩkũ kana marĩkũ, ithuĩ tũkarora mũndũ wĩra ũrĩa agakorwo arutĩte. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, niĩ ta makwa mũndũ kuma ingĩakũgũrĩra nyama. Atĩ atĩa? Korwo wĩ hakuhĩ rĩ. Ũmũthĩ ũngĩarĩa nyama. Aya, ehe. Nĩ ũndũ wa kuga ateti nĩ andũ a maheni biũ. Nĩ ũhoro wa ma me maheni mũno. Tondũ rĩrĩ ndũgũ witũ. Ikonya rĩ wau agĩtwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ irima rĩrĩa rĩ haha ũkĩingĩra section 9 nĩ mekũrorwo. Kwisha maneno yako. Ĩĩ, noguo kũhana na rĩu nĩ gũkũrorwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndũgũ witũ nginya thaa ici. Rĩtirĩ rĩrarorwo. Ona tũtirĩ tuona ona he mũndũ kana ũka kũrĩng'etia na nĩ rĩmũrĩkĩtwo nginya nĩ Kameme TV. Ũguo tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ matige gũtũkuaga rĩmwe tuge rĩmwe wana. Gũtũkua mbĩmbĩ. Gũtũkua ũmbĩmbĩ. Nĩ ma ũrĩa merĩra Wanjikũ muone atige kwĩraga mũndũ atĩ nĩ gũgwĩkwo. Okorwo nĩ amenya gũtigwĩkwo rĩ. Nĩ atige gũtinda akĩrĩra Wanjikũ, nĩ akire ki. Very good. Tondũ Wanjikũ ndakarora maũndũ mangĩ na akarora maũndũ mau nĩ waigire nĩ ũgeka ona ndwĩkĩte. Ũrakĩnjĩra ngũhe chance ĩngĩ ya gwĩka atĩa ĩkorwo ũcio ũrerĩrĩria andũ ndũgwĩka. Thengiũ mũno Mũnyĩrĩ. Andũ a wĩirĩ mũno nĩ Ndageithĩka mũno, geithie mũno andũ a Thĩka, nĩ tũmendete mũno. Shukran. Tuoe thimũ ĩngĩ. Mundia. Good morning, Mr. Mburu wa Ndung'u. Ndung'u wa Mburu, good morning sir. Ũhoro waku? Mũhoro wakwa ti mũru. Joe Mundia from Ruiru. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Mundia. Nitamenya nĩ ndamaka ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩa kũmagia baba? Tangĩithĩria heshimiwa acio mambĩrĩrio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Rari John Mburu. Ndageithĩka. Na majority leader wa Kiambu. Ndageithĩka. Na doctor ũcio ũngĩ na nĩtũmwendete tondũ nĩ aragia ma. Thank you brother. Niĩ ndamakio nĩ rĩrĩ Mburu. Rĩrĩa tũrerirwo ũhoro wa Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ rĩ. Kũratuĩka rĩu IPOS rĩu nĩ andũ ona gũtirĩ andũ moragio nĩ amoragio na kũragĩa ngarari nyingĩ na no ndaigua nginya mũndũ ũgwĩtwo Ikonya agĩcokera ũguo. No tondũ rĩu nĩguo ka andũ angĩ a Infotrak mauga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega rĩ. Rĩu acio nĩ mareka wega. Rĩu acio nĩ maronire andũ arĩa maroririo. Rekei tũtige kũhĩngĩca Wanjikũ, bũrũri ndũrathiĩ wega Mburu. Bũrũri ũrathiĩ wega rĩrĩa cukari ũma 180. Rĩrĩa tũrorete kuongererwo maguta. Rĩrĩa maica mathiĩte igũrũ mũcoke muge bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, tũtige kũhĩngĩca Wanjikũ. Njoke njĩre mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa John Mburu nĩ aria kiugo kĩega mũno oiga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ tũrathakĩrwo karata. Ta nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũrambire gũtwĩra ũhoro wa Ruto nĩ kũrĩhwo ararĩhĩtwo rĩ, ĩ nake ũrokire gũtwĩra bũrũri nĩ mwega rĩ, wega rĩ, we ararĩhirwo nũ? Handũ haha nĩ maratũthakĩra karata. Mambe matwĩre Ruto nĩwe mungumania mũno na wa igũrũ tondũ we harĩa deputy-inĩ. Macoke ningĩ moke matũhĩngĩce matwĩre handshake. Ĩ matũrehere baba tuone rĩu baba nĩwe ũrarehe maũndũ nĩ maragĩra. Nĩ matige gũtũthakĩra karata. Na o toguo waiga mbũrũ akorwo kũrĩ andũ matangĩhokwo niĩ ndi ũmwe tondũ nani ngĩrĩ o mũteti ũcio ma nĩ ateti. Ũrĩa ũrĩ wa ma. Na ateti nĩ mendaga kwĩdefend mũno. Tondũ nyita imenithia kwa kũruta gũtinda agĩgweta. Aratwĩra mbia iraheanagĩrwo kĩoro. Nĩguo kana tiguo mbũrũ? Iraheanagĩrwo ona no mararĩa. Na no mararia na nĩ 10,000. Ndũgĩkorwo mũteti MP mũndũ ũrarĩhwo 100,000 nĩ akuoya 10,000 rĩ. Ũreciria Joe Mondia mũndũ ũrarĩhwo 20,000 kana 10 kana 30 rĩ akuoya ciga ndakuoya nginya na 500. Ona kĩbaũ nĩ akuoya. Mũcoke muge atĩ mũthigani aroya 50. Thank you. Tũhĩngĩcana bũrũri ndũrore kũrĩa tũroretie bũrũri ndũrathiĩ wega. Na tũtige kũhĩngĩcana. Shukran. Thank you mũno. Ũndũ ũrĩa ũretĩkanĩrwo ũrĩa ũrĩa twĩtĩkanĩrĩte ithuothe nĩ atĩ ateti nĩ andũ mena maheni maingĩ mũno no ndirauga inyuĩ mwĩ amwe na maheni no gũtuĩka majority kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo tuma he mũndũ ũgwĩtwo Dr. Stanley Karanja tondũ uma na point nĩ rĩrĩ andũ acio ũguo wauga nĩ ta Paul acio maracokia me very right na research ĩ right tondũ rĩrĩ ĩrauga 94% nĩ metĩkĩtie haro ya ungumania. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ 94% metĩkĩtie bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Rĩu aya nĩ arĩa 6%. Horera, horera, horera. Bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, nĩ thomete research ĩyo, ngĩtua atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩkĩ? Ũrathiĩ wega nĩkĩ? Tondũ wa mbara ya ungumania. Bũrũri nĩ ũrathiĩ kĩ? Wega. Na ũnyitanĩri wa thirikari na opposition. Na ũnyitanĩri. Tũtige kwamba kũrora rĩrĩ. Tũrarĩ o gũkũ tũgĩkaya. Rĩrĩa gũtararĩ na ngeithi icio. Mũgĩkũyũ we harĩ ũrĩ ũthikagĩrĩria wĩ wa rũthiomi rũrũ tũtirahũraga biacara rĩu mageithania rĩ twambe tũtige ũhoro wa ũteti biacara ciragĩcoka koguo ũrĩa ũrathũkũma kaũndũ gake akahota gũthũkũma koguo bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ ũndũ wa ngeithi tũtige kũrora ũhoro wa 2022 na kĩ nĩ tũkũrora na ũcio ona niĩ ndĩ mũteti tũcoke harĩa bũrũri ũrathiĩ wega nĩkĩ tondũ kwĩna mbara ya ungumania nĩgetha Wanjikũ ahote gũcokeria biacara na ahote gũ-concentrate koguo ũgakora ũyũ aya matũhũrĩra ngondi kuma gĩcũgũ makauga bũrũri ndũrathiĩ wega tondũ kwĩna thĩna ũrĩa ũngĩ andũ maretĩkia atĩ bũrũri ndũrathiĩ kĩ wega gũkĩrwo mbara ĩyo hau ndukanĩirwo biũ. Wa mbere nyambe njuge ũhoro wa irima rĩu rĩerũ rĩa section 9. Wa mbere njuge thika ona ti gwakwa but nĩ ngũcokia ũhoro ũcio. No ndũĩ nowe weranĩire. Ndirarega nĩguo ndagwĩra atĩrĩrĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo Ikonya warĩ haha ndaugire ti gwakwa. Nĩguo ndagwĩra atĩrĩrĩ na nĩtwarĩtie that is the truth. No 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 point yakwa nĩ atĩrĩrĩ Ikonya hĩndĩ ĩrĩa ũgĩcokia kĩũria kĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetirwo na ndaugire ti gwaku. Ndĩrenda withdraw atĩ ti gwake. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa maheni ũcio ndaiga ti gwakwa. No ndũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagwĩra atĩrĩrĩ na ũhoro ũcio ti atĩ nĩ gũcenjia cenjetie ũrĩa tũĩ nĩ atĩ kuma mweri wa 7 nĩ hingo tũrekaga kĩndũ gĩtagwo procurement plans nĩ hingo irekaga atĩa irarundagwo ũguo gũtirĩ wĩra gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo ona ũrĩkũ tondũ irima rĩu gũthingwo no nginya gũprocure mũndũ wa gũthinga na gathondekwo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthinga irima rĩu ũrĩ oho nĩ ihinda rĩu rĩtakinye nderwo eterere ona rua ithuĩ wĩra witũ nĩ gwĩkĩra andũ aitũ mwĩhoko na ndĩmwĩre wega biũ atĩ irima rĩu no rĩgwĩka atĩa tondũ ithuĩ tũtingĩikara tũkĩonaga na ndĩronire irima rĩu rĩhairĩtĩtwo nginya Kamembe ũhoro ũcio nĩ tũkuona na ithuĩ noho tũragera noho tũgeraga rĩu koguo menye irima no rĩu wamba kũu ti gwaku koguo tũtiũĩ kũrĩa ũrĩa ingĩra point na nĩnjarĩtie na mheshimiwa waku ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa opinion poll rĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria twĩ Kenyans nĩ atĩ kana biũ biũ thĩinĩ wa ngoro citũ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega kana ndũrathiĩ wega na niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa manini mangĩkorwo nĩmo moru marĩa maingĩ nĩmo mega ĩ ũndũ ũcio generally tugaga ũndũ gũtingĩrwo nĩ kũrathiĩ ũru koguo kwĩna maũndũ manini matarĩ mega but you see bũrũri ndũrathiĩ towards gũthũka bũrũri rĩu ũrorete towards kwagĩra ĩ tondũ maũndũ marĩa marĩa marekwo for example ũhoro wa mbara ya ungumania ũhoro wa maũndũ marĩa mothe tũreka maũndũ marorereirie gũthiĩ twagĩrĩte tũtireka maũndũ marorereirie gũthiĩ tũthũkĩte wa mbere ndĩna gĩkeno atĩ na nĩ ngũkena ũguo John Mburu ngwĩre haha nĩ ndĩrakenio nĩ ona mbunge ĩkĩragwo atĩ anga na tũkaragia ũhoro ũrĩa wa ona mbunge ĩkĩragwo atĩ anga ũhoro wa 10,000 ĩrĩa tũtarĩ evidence no kwenda mwendaga ta ũiguĩte ũhoro ũcio nĩ ũkenagia mũno arakena mũno ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ twĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu ũhoro ũyũ ũrerwo atĩ wa maguta nĩ mekuongererwo ĩ mbunge itũ ndĩgwĩtĩkĩra Ucio twina mwihoko munene tuiguite makiuga ũhoro wa capping ũhoro wa interest rate na kĩ nĩtũiguĩte mbunge ikiuga atĩrĩrĩ matigwĩtĩkĩra Kenyans mahĩtĩrĩrio no rĩu ng'ano icio njega maũndũ marĩa twĩkaga mega ma mbunge ya Kiambu ĩ mũtiĩtĩkagĩra tũmarĩrĩrie mũno no ũhoro wa 10,000 nĩ mũkuona tũrĩa twaragia ũhoro wa 10,000 tondũ wanyita nĩ koguo nĩngenete mũno especially ũndũ wa mbunge itũ na kiumia gĩkĩ nĩndamenya atĩ nĩmegũteithia bũrũri ũyũ wa Kenya no twambe twarĩrĩrie ũhoro ũcio no tũrorete njĩra ĩrĩa njega twĩ ta bũrũri ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ generally nĩ kwega in as much as kwĩna maũndũ manini moru maũndũ mau manini matingĩtwo tuge atĩ bũrũri nĩ tũ condemn tũthiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mheshimiwa reke twambe tũhutie hau tondũ nĩ mwahutia maguta rĩ na maguta nĩmo megũtũma gũkũ andũ makae kiumia gĩkĩ rĩ reke twambe tũrore ĩno nĩ ngirimiti yekanĩrĩirwo kana ĩno nĩ ũrũ nĩ ũndũ ũtũrĩte ũpostponĩtwo kuma 2013 nĩ ũhoro wa ma twa postpone nginya 2013 rĩ kũringana na ũrĩa rĩu kũringana na ũrĩa nginya thirikari ĩrauga rĩ nĩ atĩ gũtingĩ postpone rĩngĩ ũrĩa mũndũ ũrĩa wa ERC ũrathiĩte kũrĩa kamĩtĩ-inĩ nĩndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩake na noguo onake acokire kuga akiuga ono mende mũno gũtuĩke atĩ ũndũ ũcio ndũkũ implementwo 16% ĩyo no makauga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte na agreement iria cikoretwo ciĩho na postponement iria cikoretwo ciĩho rĩ ũguo gũtingĩhotekeka thaa ici mũkiuga nĩ mbunge ndĩgwĩtĩkĩra rĩ mũrauga atĩa? Ambunge makoragwo ma representative ya andũ a Kenya na ithuĩ tũrĩ ambunge tũgũtindĩka nginya finance minister a postpone implementation ya ũhoro ũcio till further notice na kaba tũungane na njĩra o yothe tondũ niĩ ndingĩenda andũ arari niĩ ndũgamĩrĩire andũ arari na ndirenda andũ arari ningĩ makorwo makĩhinyĩrĩrĩka makĩria ũkiugaga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ ũkũmenya bũrũri matinauga ũrathiĩ wega na mwena ũrĩkũ mwena wa thayũ nĩ tũrathiĩ wega no mwena wa mũhuko tũthiĩte tũtete biũ no mũno kwanja tũtete biũ hatirĩ handũ ũrathiĩ ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkaigua mũndũ agĩkwĩra ena kanyamũ mũhuko. Cokera hau mheshimiwa ndakũra no gũtuĩke tũrathiĩ wega bũrũri-inĩ ũyũ cokera harĩa horu bũrũri ũyũ tũgagĩtuĩka tũrathiĩ wega mwena wa thayũ no gĩa kũrĩa mwena wa mũhuko nĩ watũrĩkire tene mũikari wothe wa Kenya no gũthĩna arathĩna ũcoke ningĩ wongerere maguta 16% tũgũkorwo twĩha tũgũkorwo mũikari wa othe wa rari marĩũkaga kũhoya kira kĩndũ nginya ũrĩa ũrarĩha bithi 2,000 mheshimiwa bithi ya 2,000 tũrĩhĩre tondũ rĩu tũtirĩ na kĩndũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa nĩ tũthĩnire biũ na mana kĩhoto nĩ atĩ ngũcokeria ũhoro wa research yothe ĩgĩkwo makoragwo already mena end product what do they want to achieve what do you want to communicate tondũ rĩu nĩweka research yes nĩ wakiuga ũyũ nĩwe most corrupt abuatĩtwo nĩ ũyũ by the end of the day rĩ ũkwendaga gũkinyanĩria kĩ haya no wacoka ũkauga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ ũndũ wa handshake by the end of the day ũkwendaga gũkinyanĩria kĩ nĩ message ĩrĩkũ ũkwendaga gũtũma kũrĩ mũingĩ ta rĩu ĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩũria anake gũkũ mũtai-inĩ atĩ kana bũrũri ndũra atĩ kana ũhoro wa corruption kũngĩkorwo o ngathĩti o rũcinĩ ĩrehaga no corrupt ngathĩti mweri ũyũ wothe ũngĩrehe headline ciothe ũhoro wa corruption nĩ ũrehete atĩ nĩ most corrupt nĩ Ruto koguo ona ũngĩkĩũria andũ gũkũ bara-inĩ rĩ na nĩ makĩbuataga ngathĩti rĩ ĩto mekuga koguo ngathĩti nĩ ũrĩa ũrenda ku achieve kũngĩkorwo ũrenda ku achieve atĩ Ruto nĩwe most corrupt ũgĩka research ona nĩ ũcetete mind ũguo nĩ ũkũ achieve no research ici nĩ irĩ methodology iria ihũthagĩra nĩ irĩ methodology na igakorwo ũngĩcoka na kĩũria kĩrĩa ingĩenda ndũĩ ona sample space nowe ũracagũra kĩndũ kĩrĩa ũrĩa areka research ĩyo rĩ nginya sample space nĩwe ũracagũra kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũmũria inyuĩ rĩrĩ ekuoya ndagĩtarĩ oe mũbiacara oe professor oe MP oe ng'ania sample space no ũcagũraga kũringana na kwenda kwa ũragia haha nĩgĩcoketie kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũria mũno nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ nĩ mũthiĩte kwĩ Ipsos kana Infotrack mũgetia details cia research ĩno ĩndũ ĩguo tũtirahũrana na research ndakwĩra research yothe rĩ ta rĩu no nĩmegũgũprovera atĩ ĩyo nĩyo research ya ma that is no ũguo augire nĩ wega hingo ciothe research yekwo rĩ mĩoyage tarĩ ma tondũ mangĩkũhe results iria moire na sample space iria moire na njĩra mekwendaga kuona nĩyo monire tondũ research mamĩkire ĩ skewed mwena ũrĩa mekwenda he ũndũ ũmwe kĩrĩa kĩũria tũrĩte ũgĩte haha no karia ũhoro wa independence ya ambunge makĩruta wĩra wao let me give you an example ta rĩu he ũndũ ũmwe mũtarenda tuge okorwo he hingo tuonete independence ya mĩcirĩrie ya ambunge nĩ rĩu wambe ũririkane ũhoro ũyũ wa maguta that is a government bill ĩrĩa ya thirikari koguo ũguo mwagĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa makĩmĩ no rĩu akwĩra atĩa haha nĩ ũndũ wa andũ a kĩarari mũndũ ti independent thinker Gĩtũthome gĩtũthome tũngĩrerwo. Gĩtũthome gĩtũthome SMS. Hau ndangiuga. Gĩtũthome SMS iria na message. Twambe tũthiĩ Facebook. Jaja G Mukami etererai rĩu muone opinion poll ĩno haha. Jaja G Mukami akauga ĩyo riboti ti ya ma, mere ithurano ciĩkwo, mere ithurano ciĩkwo ũmũthĩ mamenye nĩ ithuĩ tũtuaga matua, ti research no bũrũri ndũrĩ hega. Tũrĩ andũ atukanĩre a Kenya. MC Kimani wa Ema akauga atĩrĩrĩ, ai tũrorete Misiri gũtangĩgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kĩũteti. Gathua Skylink kũrĩa mwena wa Ol Kalou nake akauga bũrũri ndũrathiĩ wega ona hanini tondũ o mũndũ harĩa arĩ no heheto. Aya atongoria tũmarorete mũno 2022 haiko mbali. Vita Kimani nake akauga riboti ĩyo nĩ ndĩramĩnyita mbaru biũ tondũ arĩa maraiya marĩ o thirikari-inĩ. Arabu Wanjikũ no gũkaya arakaya nĩ ũrĩa maica mahaicire na gũtirĩ wa kũmũtetera. Atongoria arĩa twathurire mathire toro. Mbũrũ Bruno nake akauga riboti ya Infotrack ndingĩmĩtĩkia ona hanini tondũ niĩ matirĩ manjũria mawoni makwa. Mũndũ ũtarĩ warumwo nĩ ngui no arauga gũtirĩ ngui irũmanaga. Ningĩ mangiuga atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ wega rĩrĩa ungumania wĩ igũrũ wĩ igũrũ ũguo na mũkenya arongererwo igoti rĩa mũtũrĩre o mũthenya. Ũhoro ũyũ wa igoti nĩ ũratura andũ aingĩ mũno mũno na njĩra nene. Nyambura wa nyina wa Gathu nake akauga Infotrack watuambie waliuliza nani na wapeane majina yao. Gũtingĩhotekeka. Nĩ maroririe andũ. No more cry hashtag rĩkĩratha akauga corruption ĩkuo nginya thĩinĩ wa bunge. Ripoti ya cukari wa Mercury ĩrahagũrirwo nĩ mahaki. Lisa Wanjira Anderson nake akauga statistics are best, even western world has opinions. Ũguo nĩguo andũ marauga na kũringana na research ĩrĩa tweka hau thĩinĩ wa message citũ bũrũri ndũrathiĩ wega, ũguo nĩguo kũratuĩka. Na ũguo nĩ maheni research ĩyo. Sorry? Ũguo research ĩyo. Kũringana na acio nĩo 6%. Ati kũringana? Aya nĩo 6% marauga ndĩrathiĩ wega. Mheshimiwa nĩ ũkugĩte wega. Ugire maũndũ merĩ. Wauga atĩrĩrĩ, mwena wa thayũ rĩ, gũthathaiya thayũ rĩ, bũrũri nĩ ũrathiĩ wega. Research ĩrĩa ĩtekĩtwo rĩ, nĩ ya mĩhuko ya andũ ĩhana atĩa. Na nĩguo harĩa na nĩguo marakwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũkaroraga vision 2030 tondũ gũtirĩ vision ĩngĩ tũkĩhetwo. Tũkarora political, economic na social. Politically rĩ, ĩngĩkwo rĩ, ĩkumĩra atĩa. Economically tũngĩka research ya economy rĩ, ĩgwĩka atĩa. Na nĩ wauga wega mũno. We waikũrũka kũrĩa rari, andũ arĩa marakaya ng'aragu matiũĩ ciana magũtwara atĩa cukuru nĩ waingĩ. Koguo bũrũri rĩ, mwena wa economy rĩ, mwena wa ciringi rĩ, kwĩna thĩna. Mwena wa thayũ rĩ, by the way, ona warora mwena wa crime, which is very not normal, atĩ kwĩna thayũ na ndũraigua na crime ĩ thĩ na gũtirĩ na mbeca. Rĩu maũndũ macio research nĩyo yũkaga ĩkahota gwĩka atĩa, kũrehe igũrũ. Na you are very right. Na research ti njũru mheshimiwa majority wa Kiambu, atĩ kĩũria kĩrĩa kĩrorĩtio rĩ, kĩrorĩtio ũhoro mwena wa thayũ. Nĩ ciũria cigana ũna. Kĩũria kĩrĩa matorĩtie na mheshimiwa nĩ auga atĩrĩrĩ, o ũrĩa wauga mheshimiwa nĩ akoragwo akĩmenya andũ ake rĩ, aikũrũka tu ũguo kĩingĩrĩra rĩ, mheshimiwa basarĩ. That is true. We thaa ici wĩna bairũ ũtahana. Kiumia gĩkĩ ũmenya rĩa gũcoka thukuru. Bairũ iria wĩnacio, andũ arĩa marenda bithi. Koguo ũkamenya atĩrĩ, mwena ũcio ũngĩ rĩ, gũtirathiĩ wega. Nĩ hagũka wega. Na rĩu ũkamenya ũguo nĩguo mbũra ũkĩũragia ũhoro atĩrĩrĩ, ĩ tax ĩno rĩ yongererwo rĩ, we no igũrũ ũrĩa waruga igũrũ. Matiagĩkua. No makuire. Na rĩu ndĩrĩa ngwenda kuga rĩu mũkenya ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno mũkenya ndagĩkua. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, akiuga kũrĩ ona thayũ. Twarĩkia gwĩtĩkanĩria maũndũ mothe tũretĩkanĩria haha atĩ kwĩna thĩna, and especially ũhoro wĩgiĩ mũhuko. Andũ aitũ nĩ maharĩte mũno. Na nĩkũringa hingo ya thirikari ya Moi ũndũ ũrĩa woĩkaine mũno nĩ atĩ andũ matiakoragwo mahũrĩkĩte mũno kĩmũhuko. In as much as maũndũ maya mangĩ meragwo matirathiĩ wega, kĩmũhuko andũ matiarĩ ahũrĩku mũno. Rĩu nĩ tũrona maũndũ maigana ũna mareka ngono andũ no magakorwo marĩ atĩrĩrĩku kĩmũhuko. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ twĩna mwĩhoko. And truth be told, in as much as ya atĩ andũ arĩa mathurirwo nĩ meragwo mareka mareka mareka, at least for the first time nĩ tũrona atĩ ambunge nginya makĩregana na ũndũ thirikari ĩyo yenyewe ĩrenda, nĩgetha rĩrĩ magitĩre maundu maria meragwo ni andu ao kuria mucii. John Amburu, in as much as wa Jubilee, thirikari ya Jubilee ĩkaiga turenda kuongerera gĩcunjĩ gĩa 16 ha nake akaiga atiriri andu akwa maranjĩra atiriri mahinda maya weka ũguo nĩ wamora, koguo karũgama na andũ. Ũguo ndĩrenda kuga atiriri twĩna andũ at least marũgamĩrĩire andũ na mareciria ũhoro wa andũ. In as much as nĩ marerwo atĩ hana harĩa mũndũ arathiĩ areka atĩ kũrĩa kũnene nĩ mararũgama na andũ. Koguo ngwenda kuga atĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno bũrũri ũyũ nĩ atĩ twĩna mwĩhoko, tũtirorete irima, turorete kuma irima na maũndũ marĩa marekwo nĩ president oro mũthenya magũtigĩrĩra atĩ twathinga mĩanya ĩno yothe ya ungumania, gũtigĩrĩra tondũ ndona ngathĩti ya Nation ũmũthĩ atĩ rĩu turorete magoti-inĩ maitũ na tũkerwo he jaji tũkũheo ũhoro wake ũkoretwo akiungumania ũgatũma nginya mabengi mague. Tũngĩthiĩ tũthingĩte marima mau mothe, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ twĩna mwĩhoko wa rũciũ. At least ona nĩndaiguire Kenya Research ĩngĩrekĩtwo makiuga at least kũringana na njĩra ĩrĩa president agerete, at least rĩu nĩ tũrona ta he handũ tũthiĩte, tondũ he hingo tũragerete njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya manyũmba nyũmba nĩ twambire kũrũgama taguo ndiregete kũigua nĩtweheririe kĩrĩa sanyi ithe rũĩ tũtiakĩeheririe ona tiga ũguo reke nyambe ngwĩre ũndũ tweheririĩ Iraq hingo ya mbara ĩ kwamomoriwo nyũmba cigana nĩ mbara 500 nyũmba 1500 ona Syria nĩ ta 2000 ona tu Syria mbara iria ibomoretwo nĩ mbara no menye nĩ kĩndũ tangĩhota control bomb na kĩ nyũmba 2000 ithuĩ tũrenda kũmomora cigana ciothe 4000 nyũmba 4000 ketwarie ũhoro wĩgiĩ Nairobi flat ketumenye kana nakĩo twerirwo tũthure thuti na mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ arenda athurirwo andũ arĩa ekũhota gũkorwo akĩrutithania wĩra nao, na ndĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee. Kaũtake mbarĩrie headline ĩno ya ũhoro wa ungumania, headline ya Nation ĩrauga atĩa? No tũgũka, no tũgũka. Okorwo nĩ MP wĩ haha ũngĩarĩrĩirie mũno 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 kwanja. Top judge to be arrested over sleep. No no nona rĩu thĩna wa gũka mũndũ acereirwo. Tondũ rĩu nona ici nĩ tũrĩkirie. Ona mwarĩirie? Okay, okay. No korwo nĩ MP no ũngĩacokera. Okorwo nĩ MP no ũngĩacokera. Kana MCA. Ona hau wĩna point mheshimiwa, tondũ rĩrĩ nĩ gũkwenda thĩinĩ wa mbũrũ nawe ũgoka ũkarehe ambunge ũkamũria atĩrĩrĩ no nĩ ũmoragia nĩ ũndũ mwega ũrĩkũ ũreka. Na rĩu nĩ ndaigua rũcinĩ woria ĩ bara ĩrĩa ya hana harĩa rĩ, which is very good. Koguo tũtige kũhũra andũ ũmemerekia mũno tondũ nĩ moragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega mwĩkĩte. No rĩu koguo mbunge nĩyo ĩkwenda yũke na kĩrĩa ũrĩa ĩriugaga maũndũ marĩa mega mekĩte. Tũkorwo na thĩna ũkĩũrio kĩũria na nĩwangenia mũno kuga hena research ĩraruta wĩra koguo ũtige kũgarũrũka. Ndĩiga atĩrĩrĩ ũngĩrora context ĩrĩa kĩũria kĩu kĩũragio ĩ wĩragwo atĩrĩrĩ na nĩwatwĩrĩire rĩu koguo rĩngĩtuĩka wĩrĩtwo ndũraga wĩrĩtie atĩ twĩre ũrĩa ũrekĩra andũ aku wĩragwo atĩrĩrĩ na nĩwatwĩrĩire ũkorwo ũkĩenda kwĩrwo atĩrĩrĩ haha nĩ wendaga gũtũhenia rĩu wĩyohore. He mũhunjia wokire gwitũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda twarĩrie ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee no nĩ ndona mathaa maitũ namo nĩ mathira. He mũhunjia wokire kĩama kĩa Jubilee hatirĩ mĩarĩrie mĩingĩ tũtirĩ na watũkanu. Mũhunjia okire akiuga atĩrĩrĩ we mũhunjia ũngĩkaigua mĩario ya rekio waigue watemwo we no ũikarĩte ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtemwo. Comment yaku ya mũthia ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩtie. Na warie ũhoro ũcio wa Jubilee tondũ ithuĩ tũgĩkoragwo kuo. Kĩama kĩa Jubilee ndionete ũgayũkanu ũkoretwo wĩho tondũ hatirĩ handũ tũiguĩte tũgĩtwo tũthiĩ tũgacirĩre maũndũ ma gũcokanĩrĩria. Mũtiretĩtwo retreat na ndĩraigua ambunge aingĩ mũno makiuga matigũthiĩ angĩkorwo Uhuru na Ruto matigũkorwo magĩthiĩ tondũ mwathiĩ kũrĩa no mbara theri. Retreat ici kaingĩ kaingĩ twĩtagwo nĩ andũ a media tondũ ithuĩ tũgĩtwo no nginya tũ receive message haha. Tũtirecivĩte message ya gũtuĩka atĩ handũ tũrathiĩ gũcemania. O ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ningĩ mũretanĩte mũcemanio nĩ mwathire? Mũcemanio ũrĩkũ? Mwendaga kũingĩrĩra andũ a mohoro na andũ a mohoro makoragwo mamenyete maũndũ ona mamwe mbere yanyu. Tondũ ta rĩu rĩ mũcemanio ũcio ũraria ũhoro waguo rĩ nĩ gũkanjwo wakanjirwo. That meeting was cancelled. No nĩ ithuĩ tũrĩ atĩ tũtiakĩmenyete ithuĩ tũrĩ a Jubilee. Mũcemanio ũtarĩ mwĩtane ũnjĩkanjwo. Andũ ithuĩ tũtiamenyete rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwamenyete rĩu mũngĩ ona rĩu ũyũ. Koguo hatirĩ retreat mwĩrĩtwo. Mwahota gũtũma ũkanjwo ngoro nĩ kũrĩ tondũ rĩu nĩ mũmenyire mbere ya tume. Rĩu tũtirĩ tũretwo koguo tũtirĩ tũramenya kĩrĩa tũrathiĩ kwarĩrĩria ngoro nĩ tũgwĩtwo. No mana kĩhoto nĩ atĩ niĩ ndionete mũgayũkano Jubilee. Rĩngĩ nĩ he gũkĩgĩa na opinion difference hapa na pale na nĩ wega tondũ ti wega ningĩ tũgagĩikaraga ta mbũri cigĩcegwo atĩ tũrahũrwo tũthiĩte mwena ũmwe atĩ andũ matingĩgĩkorwo atĩ mũndũ nĩ areciria we wacagũrirwo nĩ andũ araiĩ harari koguo rai kwĩna mathĩna maku kwĩna ũngĩ wacagũrirwo thaya ũthaya kwĩna maũndũ makuo na angĩona andũ akorwo makĩhinyĩrĩrio rĩ no nginya agakĩgeria kwa koguo ti kuga atĩ twagĩrĩire gũikara ta maĩ makirĩte iria-inĩ ũguo atĩ tondũ tũrĩ a Jubilee tũrĩ a Jubilee no tũrĩ andũ na twĩna andũ mena meciria ithuothe koguo o nginya tũgakoragwo tũgĩkorogana kidogo Na tugakoragwo tugitura kiama gitu gikure. Koguo ndionete mugayukano, nyonete maundu ma Heana message ya muthia. Njire andu a kuria rari nie ndio hamwe na inyuĩ no ndĩmũnyitĩrĩire na ngũmũtindĩka nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya kana nĩ njega. Na nĩ tũgwaka bara kiumia gĩkĩ Friday ndĩramwĩta inyuothe Thursday mũkeyumĩria kwa ũingĩ tũke tũhingũre bara ĩyo ya Moi Road tũthiĩ harambee ĩyo tũrathiĩ tũ launch strategic plan nĩgetha itũra ritũ rĩkorwo rĩgĩtherema mũno makĩria. Aikari othe a bũrũri wa Kenya tũikare ũguo tũikarĩte na mwĩhoko mũnene tũikare na thayũ no mũno makĩria tũtindĩke nĩgetha mũhiko witũ ĩgĩe na kanyamũ. Ikonya. Ngona kuga wa mbere nĩ atĩ bũrũri wĩna mwĩhoko, that is number one. Na njoke njuge kĩama kĩa Jubilee, na niĩ ndĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Kiambu, no ngwĩre atĩ twĩ hamwe na tũtietũkanĩte na maũndũ marĩa ũraigua mekuo no ta maũndũ marĩa ũiguaga thĩinĩ wa mũciĩ. Mũthuri na mũtumia maikaranĩtie nĩ kũigua macongoria na haha na harĩa na kũu kĩhiko nĩ gĩthiru. Jubilee still intact na nĩ ũraiguire Ruto akiuga ũhoro ũcio nĩ mũtongoria wa Jubilee, koguo kĩama kĩa Jubilee kĩ imara na twĩ chonjo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ona marĩko maigaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwĩhoko, kũgĩa na mwĩhoko wa rũciũ. Na tondũ gũkorwo wĩ muoyo kuo gwika nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na mwĩhoko. In fact maandĩko maigaga atĩ nĩ kaba atĩ mũrũthi ngui ĩ muoyo na mũrũthi mũkuũ ĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Ũngĩenda kuga andũ a Kenya reke tũgĩe na mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ gũkagĩra na ithuĩ tũrute wĩra ũrĩa mwatũheire werekereirie bũrũri ũyũ towards kũrĩa twamũrĩte. Andũ a Kiambu mamenye bursary tũkwambia kũheana form kuma next week, twĩ hakuhĩ gũcoka thukuru nĩgetha ciana ihote gũcoka thukuru wega. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩrĩra maũndũ mau mothe tũgũthiĩ tũkĩhingagia ũmwe kwa ũmwe ũrĩa mahinda marathiĩ magĩũkaga. Irima rĩa Thika nĩ thank you Ikonya. Tũgũthinga. Ndĩ tũrĩkĩrie ndagĩtarĩ. Thank you Kameme TV na mwĩroreri wothe harĩa makĩrĩ. Niĩ nguga bũrũri nĩ witũ, nĩ tũthiĩ na mbere kũruta wĩra na tũgĩe na mwĩhoko. O mũndũ arute wĩra harĩa angĩhota, kĩoneki nĩ gitũ ithuothe na tũtikae kũgĩa na nganja. Ngai endete bũrũri ũyũ gũkĩra ũrĩa twĩyendete. Thank you mũno mwĩroreri. Shukran. Na nĩ mwageithio nĩ mheshimiwa Karungo wa Thang'wa. Akoragwo arĩ CC wa youth. Wa youth and sports kũrĩa. Thank you very much. Nĩwe wĩna ũhoro wa communication rĩu koguo. Na ndigĩte ĩno eva environment ningĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ entry point. Thaa ici rĩu nĩwe CC wa youth and sports. Vindu vichenjana. Na tũramuongerera kĩndũ gĩtagwo communications. Nĩwe nĩ mũndũ wa bara nũ? Wa barabara. Wa barabara nĩ mũtumia. Thank you mũno nĩ ũndũ wanyu kũroka mũke twaranĩrie. Thank you. Shukran. Tũrĩ o harĩa. Thank you mũno. Thank you mũno. Tũkũheana bursary rari wiki ĩno. Kiumia gĩkĩ. Shukran. Shukran nĩ ũndũ wa gũka. Na nĩ ndagĩa na mwĩhoko mũno. Nĩ thank you mũno. Nĩ wega mũno tũgaikaraga twĩna mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ tũngĩaga mwĩhoko by the way no gũthira tũgũkorwo tũgĩthira. Twetereire mũno. No kũrora tũngĩrora mũrimũ wĩtagwo stress na wĩ goro. Tũgweterera mũno ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ barabara toguo werĩra. Na Makeni arakuire. Na ũrĩa na senator wa kũrĩa bũrũri wa America ũrĩa warũgamanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Barack Obama mwaka wa 2009 John McCain nĩ arahurũkire mũthenya wa Juma. Ĩyo nĩ cancer aroma makwega kuraga.